Kumana na wongerereku wa mitino ya barabara iria icungagirwa ni ngari cia gukua mũgũka iria cikoragwo cigitwarwo na ithenya rinene, kiama gia kuramata ũkũria na wendia wa mũmera ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ gĩkĩrĩte gĩkĩro kĩa ithenya rĩa kilomita 100 varĩ 100 wa ithaa. Mwikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ Gervas Nyombe Ekothe augĩte arĩa megũkĩrũka watho ũyũ mũcerũ matigetĩkĩrwo gũkua mũgũka gũkũ, nake komishona wa gĩcigo kĩa mbere The Lord Charles Giha akĩũria madereva acio matikovagĩrĩre mĩraa mĩingĩ marori-inĩ kumana na hathara ya kũthũkangia waya cia thitima. Kwambĩrĩria rĩu speed iria tũkwenda barabara-inĩ 80 mpaka 100, na nĩ twarĩtie kinya na borithi warega kuthi na speed hiyo no nyitwa na biashara ya kwĩrũgame. Tiko kwe mundu ravo hakuna kupembeleza. Tumesema hiyo ndio transport ile tunataka, hiyo ndio ile speed tunataka. Ucio wengine ni ati ni tukwambia kuruta stickers na ngari cionthe cia mĩraa thĩinĩ wa Embu County ni gukorwo ina sticker ya union ya mbere Embu Mĩraa Farmers Cooperative Union ya kuonania ni registered tu gukorwo gikua mĩraa in Embu County. We have been having a complaint kutoka kwa Kenya Power. Kuna hii marori, especially the marori na cantas zinaweka mzigo juu zaidi, so wakati zinateremuka kuanzia Muraruko kutoka Embu zikielekea Mombasa huwa zinakuwa na hiyo zinaadili zinakata waya za stima. Akiaria vuva wa kuruguria thoko njerũ ya mĩraa thoko ya Kiritiri, munini wa minista wa urimi Anyaga augĩte thirikari kũvĩtũkĩra rũvonge rwa Carol nĩ ireka ũthuthuria wa ndawa cia kũvuvĩra mĩraa iria citagakoragwo cirĩ na ũgwati kũrĩ arĩi. There is a study that we commissioned through Calro ya ku study the right chemicals that tunge advise mkulima wa mĩraa kana wa mũgũka gukorwo agitumira nikenda twambie to spray the right chemicals on the on our crop nikenda. Even as we do that, we also take care of the consumer. Twina migunda minene muno wana andu wetu no amavesha ne migunda ona twakora tutai na ingine twavesha ne migunda yetu ya kwa research institute nigetha twi tumenye mũgũka ũrĩa wĩna mũrĩo mũno ri, mũgũka ũrĩa mwega mũno ri wĩna andas ni variety iriku, tondu iriku ya mũgũka na mũgũka wĩna variety nyingi. Na nĩguo gũkĩrĩria ũrĩmi wa mũgũka thĩinĩ wa kaunti ya Embu, thirikari nĩ ĩrutĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 53 kũrĩa arĩmi makavecagwo mĩkovo na maciaro ma gĩkĩro kĩa thĩ. Mkulima wa kaũa agĩtethekwa nake wa mĩraa nĩ ũratetheka, na tũkendaga nginya kulima mĩraa na mũndũ angĩvota kũvewa financing ino avote gũkũria mĩraa na avote nginya kuiga mburi na avote nginya gũkova mbia kaiga kĩndũ ta ng'ombe. These are some of the changes that we want to see, that our farmers are actually empowered to be able to diversify. Kuona ũrĩmi wa mũgũka nĩ ũretete ũtonga gĩcigo kĩa mbere, ekari nĩ makanyĩrĩrĩtwo gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao na matigacigwatithanagie na ũrĩmi na biashara ya mũmera ũyũ. Vandũrĩ Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, mbeta kwa Peter Mongai.